ona mutumia akiura ringi mundu akiugaga ta wakwa urite ni aiki mwathani ocio akibishop na bishops aria twinao na tungatiri hamwe na family arata na waombolezi wote na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Njitagwo Zakari wa Ndaro, ndi muhonoku ni nyenda Jesu ni undu wa kunjiguira tha akithara muturire wakwa akindua mwana wake ningenagira na ningaceire kwa Ngai mwathani arogocwo. Nderwo ngeithanie handu-ini handu a Nairobi na nindageithania muriega handu-ini handu a Nairobi. Riu undu uria ungi wothe ingika ni nja ya ngeithi na tondu nikoragwo kuria kwa Inoro Saturday rucini na undu wa wega wa Ngai na ndutaga wira wa gutara andu. Riu taru ndakimuona reke ndimwire kiugo kimwe. Ihinda riri twina ihinda iritu muno tondu andu aingi ni maroya maundu no ritu ukarituha muno gukira uria kwagiriire. Ndi haha kumwira ati tigaga kuoya maundu no ritu munene tondu na ringi maundu makora mundu ni ugaga Father Moto nie nyiki ndi no ndu toriku toyu. Ona mwakwirwo Joshua ringi andi ni moigaga Father Mo toithie ithiki tutari na papa riu tondu kwi matari nginya na papa na nyina nigetha muturire uthie na mbere tondu kwi mundu kwamaga hau ati papa ni arakuire agatonywo ni thina mwiri na thina ucio kamuria na kuma hau agatwarana naguo. Ona mutumia akiura ringi mundu akiugaga ta wakwa urite ni aiki mwathani aho. Ona mutumia tewa kauga ndigukwira haha Father Moto ni nyiki wate ukoyaga muturire no huthu. Ona watigwo ni matatu ndukone ta gwathuka uga haringi ethu ona kongomietere itha igima haringi ethutha. Ona wokira wi mucerere ndugatengerie ngari para wikage accident ugikagia andu anduthi mutaro kaba ukinya wi mucerere handu hawage gukinya ni undu wa mutino. Twirute kuoyaga muturire no huthu watindira tariu guku no ukone gukurio mundu uri okwaga tiga guthie wi muhinga ni undu wa irio ona hindu yake watindeire ti guku wari na tiria mbere ogutindira. Twirute kuoyaga muturire naki no huthu tondu andu moyaga muturire ringi na ni kaundu kanini ugakoya no rito ukaguthwo ni depression ni be ucio tukaigwa mundu ni aguthwo ni stroke no ni kaundu wagite kuoya no huthu. Maundu ma gukora na ma kurituhira etekera kuririkana kwino mworoiga ukai kurenie inyothe mutitikete meriko yaria merito mutikurikia na ni ngumuhurukia mwathani arogocwo. Twetekere kuoyaga maundu no huthu tondu riria twaragia uhoro wa health tutiaragia tu uhoro wa kwaga mirimu twaragia nginya uhoro wa meciria maku gukome matheru twaragia uhoro wa gukorwo nginya mwiri waku ni mwega twaragia uhoro nginya wa social health uri orarireti na andu aria angi mukire uyu tukite ri andu aya mena kindu tungita social health ucio no ugima ungi wa mwiri uguo tokwaga murimu ukeroraga all round ugatigira maundu maku ni mega nginya uria muikarite na family yaku no gukorwo gikindu gitagwo family health uri orarireti na andu aria angi. Ngai agocwo na murathime. Mucemanio ria wa iguru ririo gacemanio gukena ni aria mwathania mabuku-ini roho ni aitire na kiugo ria mwokete ndaconori gutire mundu kagiria gaturume ose hamwe na ngirigana wena na inya one etire uria mwihokete ndaconori negurire ni undu wao na magetu mathinjo aturia matongoragia na mbarathinje irone etire akiuga ria mwokete agatonori acio ni igai ria Jesu arutire mbara-ini ikĩamĩthũmbũra ndeye na thakame
roho nĩaĩtire akiuga rĩamwokete agaconorithio